Itura-inĩ rĩa Maisha Mathĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Maragwa nĩ kuo mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na atongoria angĩ macerete mũciĩ gwa Peter Kimani ũrĩa waciarirwo na wathe gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo gwake mĩaka 36 mĩthiru. Na haha magĩikia rĩtana rĩa andũ othe kũnyitanagĩra na andũ arĩa mena mawathe matũra-inĩ. Nĩ anjĩraga mamu wao na brother ciake nĩ makuire no nĩ atigĩtwo na sister ũmwe. Kimani nĩ mũndũ waciarirwo meciria make matakinyanĩire wega, no nĩ mũrata wakwa, tũkoretwo twĩna rũgendo rũnene twanjanĩrĩirio hĩndĩ ya siasa ngĩcaria gĩtĩ. Nĩ ndĩmũgũrĩire nduthi ngamwakĩra kanyũmba, nĩngeragia kũmwĩra ũhoro wa ũtheru na kũmũiyũkia. Betty ũrĩa ũnyitanĩire na mũmbunge mwerũ wa mbere ya rũgongo Leonard wa Muthende, seneta wa Baringo Kiprono Cheburet gatagatĩ ka atongoria angĩ makiuga nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya watho bunge-inĩ ĩrĩa ĩngĩteithia kũnyitagĩrĩra andũ arĩa me mawathe na kuweza kukaza hiyo bill ambayo inaweza kushughulikia na kutizama mambo ya hao watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu unajua mambo wako disadvantaged, kwa sababu mambo mingi sisi tunafaidika kama watu tulio sawa, nao wenye kuna upungufu kidogo pengine kuna mambo inawapita. Tungata uria munene wita muteti ungika to waguthie magogona maria manene ureciria kuigura kirathi ona gukana kunyitira mundu mwe society-ini igukorwo lesson ni ona ni ukuonia andu uhoro wa wendo. Aharĩtana rĩgĩikio rĩa gũkuruhanagia arĩa me mawathe mũbango-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari kĩa Inua Jamii. I laud the government for taking initiative. Today as we speak, differently abled people have a priority in every aspect of government, be it procurement, be it employment. Even government buildings today are made with that in mind. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maisha Mathĩ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.